twambararie mwathani twĩtĩtwo itheru koinĩre reke niĩ ngũgoce na rwĩmbo nginyagia andũ othe mamenye gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ ũnene ta waku Jesu ũroneneha mwathani we nĩwe wĩwagĩrĩire gũtirĩ kĩndũ gũkũ thĩ kĩngĩgerekanio nawe ĩno thĩ no tũtũraga Ngai nĩyo tũteithagia gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ ũnene ta waku Jesu ũroneneha mwathani we nĩwe wĩwagĩrĩire Mwathani nĩ wanjũĩ ona rĩrĩa niĩ iteyũĩ tondũ ona ndĩ nda ya maitũ we Mwathani nĩ wanjũĩ gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ ũnene ta waku Jesu ũroneneha Mwathani we nĩwe wĩwagĩrĩire Itonga nyingĩ cirĩ thĩ ona ciĩna ũtonga mũingĩ we Mwathani ndwenyenyekaga nĩamu no marakũbatara gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ ũnene ta waku Jesu ũroneneha Mwathani we nĩwe wĩwagĩrĩire Niĩ kugoro nene hai Baba we nĩwagĩrĩire na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ ũnene ta waku Jesu ũroneneha Mwathani we nĩwe wĩwagĩrĩire